na toria twakwira na ndeto ikoretwo ikiheanwo kuma muthenya wa ira rucini rwega mugeni witu ni governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata wa county ya Murang'a nerekitie gukinya uko studio nigetha aranirie na andu ake a county ya Murang'a aria mamuthurire na aria akoretwo agitungatira na matungatire matuko maingi kuma hindi ria anjiririe Ũtongoria kuria University ya Nairobi agituika kanjura agituika mubunge kiharo yaturaga ina bemwe agituika senator akirurira mbeca ciongera thini wa counties akirurira uhoro wa mbeca cia ward na andu a Murang'a makiuka makimuthura governor rimwe andu huragira thimu account ya Murang'a tukiaragia nao ngaigua Ringtone akiuga yule Kang'ata wa barua he marua andikire aragia ma Mheshimiwa Irungu Kang'ata karibu sana iNooro TV na tutire na uru Murang'a gwithayo muno maundu macio ndaria makure ne mama ndikaye gukoro he undu ndauga utaratwara ndauga kuma ria wari mutongoria warutwo kuri University ya Nairobi ugiko githurwo kanjura maikwegitio maikwambatia maiguthura mubunge maikwegitio kingi maikwambatia maiguthura senator magikwegitio kingi maikwambatia maiguthura governor na miakeroka no makwegitio kingi ningi manyitanire na aria angi hihi makwambatia gikiro kingi thegi muno goda dikora kwaria muno horo ucio tondu mugiko ni ugire mwiri itaga nyoko no goda kuria tirire ugo ndoiga nima yes na ndikanokorerie ndoka nima ikinye hau ndikanokorerio karibu sana Murang'a gwithayo no turang'ang'ana ntacokeria Ngai ngatho niguo asante good riu rika ngokwanjia na cia Murang'a kana ngwanjia na cia bururi murona maundu marathia atia Mheshimiwa Governor ni kurito kwanyu ne kuhuthu maica mahana atia yani ukirora bica yothe ya bururi witu nigetha wacokia kiuruto thie Murang'a wale ukiona mathina maguo tondu teithio andu aria tutindika counties twina mathina ni gukorwo mbeca iria twagi gukorwo tugitumirwo o mweri itikoretwo cigioka uria ciagiriire tondu hakindu kitukagia ni senate gitagwo na githungu schedule of disbursement mufango kana mutaratara uria mbeca cikurekererio o mweri na nundu wa mathina maria me bururi tutikoretwo tukiona mbeca icio na mutaratara ucio koguo kwa muhuano hena mieri 3 tutari turona mbeca mweri wa March mweri wa April mweri wa May meaning na tugie mathina nginya maundu megie mirihire ya ruti ya wira kuriha supplies kuruta mawira no njokerie ngatho andu a Murang'a tondu ithe tugie tutigo complain tondu tugie complain ndona teithia andu na mundu mutongoria tukira aikagia maitho na kabere na nikio tukire na njira cia kwira andu a Murang'a marihe na thimu magoti ngurani kwa muhuano ta land rent okorwo ta single business permit okorwo ta thoko okorwo ta thibitari na ni undu wa njira icio Ngai agiteithia tukihota kuongerera magoti maria twahota kurogota tondu riu maraingira direct thini wa bengi itu ya Cooperative Bank na riu twakihota guthi na mbere kuriha andu kung'ang'ana na maundu megie maendeleo despite mbeca citu gucererwo kuria Nairobi nego good ndiye kana wino ndungenda kwamba kwira andu a Murang'a hihi tutanagira ciuria-ini na nijua andu a Murang'a ni mukundeithia na ciuria SMS ni 2248 na mundu wina ya kawaru tapetra Jerry na mundu utokifeti no mumehuthira gukiuria ciuria no Governor Kenya Mbegwe tandeka igire uguo hino kono ndo waku wa mwenye ngenda kwira andu aku wa mbere ni ngoda kuheana ndumiriri cigano na ya mbere ni kwina urigitani utari marihi wa guthinjwo ti wa kawaida tumechana githungu surgery kwina andu mandikagirwo surgery makaga mbeca ndu kwina madagitari kuma Spain bururi wa Spain magoka maragwa
level 4 hospital hatetaga rural mundu kwenda guka athijwo guothe ni athi a book Maragwa hospital outpatient department kuma umuthi tondu guthijana gukajia mweri kuma 14 of June koguo thie tha ici register ni tonto akorwo na free surgery kuma June mweri 14 wakeri gwete arimi a Murang'a nijwe tukata tukiuria tugwikate horo wigie githii kia Murang'a County Creameries juge twakorire mathire maingi muno megie Murang'a County Creameries megie kwa muhwano arimi cooperative cigano na ire cegire kurihwo mbeca ni githii kiu taru cooperatives ta Kahuro Breeders tena cooperative tago Kigoro ikuria Gatanga tena hare ya Kangari Dairy tena New Genda also MCCU nayo nitagia county besha suppliers ala matwarite githii kiu no metagia besha in total mathi in excess ya almost 400 million na warora ugithi na mbere gukioperate iguthi na mbere kugucia mbeca cia county kiigire into mathire manene na kaingi biacara iria cigagwo ni thirikari ungitwa korora na bururi-ini kaingi tithiaga wega ni ukona kindu ta Kenya Airways murigo uri ukuithagia bururi uyu ni ukona ta KBC murigo uri ukuithagia bururi uyu tondu kaingi biacara cia thirikari ni cingagira kamwene muno gakoro handu koro iraruta na mifango ya kibiashara ringira ukamwene muingi ni ndu oguo nikio thina waingirire gukiona no mwaka twicirie tuwikana githii kiu so gwa kahinda gaka tutwarite orocio bunge assembly madiscuss matuhe way forward tondu nio people's representative na matuhe report iyo ni tugucoka twanirire the way forward igihorocio the final announcement ni andu aria mandikitwo wira under program yetagwo ufundi mari thiini wa our village polytechnic matiahetwo maroma kwandikwo mawira na koguo ona mirihire yao ni arehire thina na program iyo ni yathirire no tukamaiguira tha tondu ni andu makina family na ni andu ta 250 meciria maitu ni tugerie kumaingiria into the mainstream civil service ya county tondu amwe ni plumbers amwe ni electrician na no marakiendeka so ni tukwihoya andu acio by September tugakorwo turethire in the new budget turamethera kindu fulani tumenye uria tukama transit in the mainstream civil service ya county. Thank you muno governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata njorogwa githiji tukirikia kumuramura magatheti ecuria andigira na kimoge ecuriria atiga ni uhoro wigie oxygen kwaga Murang'a uhoro wigie ambulance na uhoro wigie wakiri wehorega kuhuruka ngai ya muige handu hega na ira tugemuramura gatheti turakorire mwandiki akiuga agikugweta wakiri ucio ari murata waku koguo nawe pole na gwetigwo ni murata waku no niki giathire na mbere bengia ya effort ile yothe wikite guteithia thibitari cia Murang'a gwikinya handu ati wakiri tocio ne gututika tuge wakiri tothomaga nake ari kirathi kimwe thutha wakwa makorea ndacokire ndaigatwo miaka iri ndacoka ari wakire thutha wakwa ko ni mundu njui na heane pole tu family ya mwanake ucio ari mwanake mwega muno na ngai amirathime tondu ni mwanake urari mundu mwega muno no njuge one goba gwete kuringana na igure facts iria njirito ni andu atuko nao mwanake ucio ari thibitari ya Kiria-ini Mission Hospital na in their wisdom makimurifa Murang'a riria kinyire ku family na andu aria mamuigia ratake
in their view makiona niwe gathie thibitari ingi na hai na option igiri amwe maga propose outspan age maga propose KU ria ambulance yokire ya thibitari witweka he murato umwe wake wa propose riasha nikikare with ambulance ingi kuma another hospital na riu hau niho issue yokire na kuringana na information ya tuhetu ni ati kuria sokire gutwaro onokoro akiri fairly in a state yo akiri no agikinya ku bado datutigite but the point is okay to kurora issue ite ni ati one kuringana na information ambulance ito yari ready but maundu meri gwenda kwadmit mahuanikite ane gwitikira wabere ni undu wa mawira maria turutite Murang'a riu ni ra attract arwaru kuma nja wa county o makauma Sagana na kundu kungi ngurani na ndungihota kuingata murwaru ndungihota thai citara receive arwaru 30 per month ucio ni andu muthenya umwe andu 1000 matari akwanyu othe in total so ugakoraga per day thibitari yo ira treat andu 1000 ona ndaigwa ona your colleague ni admit ugo atiriu ni undu wa ngumu iria Murang'a hospital igite ni ra attract andu kuma nanja koguru makauona ta madabu andu aria gwa kawaida mokaga ku wakeri tukire kadi no etagwo kang'ata kia tukiongerera andu eru aria matathiaga thibitari ni undu wa mathina ma kimuci kwaga mbeca na korogosho andu hakui 40 tondu principal members ni 20,000 na dependents ao mongerere hiyo na andu agieri that would be almost either 60,000 kana 40,000 in total andu matathia thibitari riu ni magi na mweka wa guthia thibitari maguthie ko maguka Murang'a so those two factors sikaingihia huge workload thina wa Murang'a na ti factor njuru tondu kigiria murwaru guka na ni wega gutohenire kadio ni andu aria magaga guthie thibitari ni kurwara so what is the solution kihonia gitu ni maundu maya one tukirie thibitari iria cina guku macagini iria cia abandonetwo mwaka wa 2015 members of parliament ni matigire guthondekaga thibitari watho wa cenji makiuga ni devolved function na handu ha county kurikia thibitari icio ni gucia abandon ithu ni turacirikia nigetha tunyihanyihie pressure ya andu guka Murang'a kwa muhuano kagima karurumo yajitie ni ngahu turamirikia kiharu ciatigitwo ni Kang'ata ria MP kundu twitaga bare ya hiti mugoiri na gaturi haria twitaga kigetu-ini turacirikia woka kundu gwitagwo Maragwa ihiga-ini kuri agenda kwa mundu gwitwo mheshimiwa M-Pesa Dr. Mwangi turamirikia kuri kirarika twathie Kandara MP gwitwo Alice Wahome akianjiriria giaka foundation agicoka agitiganiria ria watho wa cenjirie thaici contractor on site ni kuri ni iyo ya Kandara iha town okay town ya Kandara wathie kundu tugwita Kigumo ni ra expand no ra expand through support ya national government wathie Kirwara ugia co structure nayo kuu ni Gatanga ikiabandonu nayo ni kurikia turenda kurikia so in short wathie bado haria Kahubu hande ta Kagwathi same way dispensary yo dirari function haria kuria kwa mheshimiwa gwitwo Chefman ni hindi turenda kurikia so God willing tongerikia thibitari icio ciothe ni tukunyihia pressure ya andu aria maroka Murang'a na wa mwisho tukiandike madagitari na nurses na clinical officer aingi budget ya ito good national government ni raguteithia ina kindu undu iramuteithiriria naguo kuria kwogima wa mwili tondu ndionete handu ukinegena ati ona aga oxygen ni mafatie kurehe matiarehete ni twaheirwo mitungi ni national government igitwo Murang'a na matio maturehera oxygen
gwokire mitungi no ndire kindu thiini matuire tweterere mitungi mitheri reke tweterere tuone icio wari wira wao tuone he kanyoni karaheaga ũhoro gakanjĩra nĩ mũrarora mũno atumia aritũ atumia arĩa mohete nda he kanyamũ ũramahe na megũkena mũno ũreka ũguo gavana nĩkĩ atumia moka thibitarĩ aigwĩka nĩ mũritũ nĩ akũinũka na kanyamũ kuma gwĩ Kang'ata wĩkĩte atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo matano mortality rate ĩyo nĩ atumia makĩgĩa ciana nĩ aigana mahota kũdeliver safely na kaingĩ as a county nĩ thimagwo tondũ twagire kũensure gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wakua wagĩa na thĩna akĩgĩa mwana kana ona mwana watigwo na ĩyo kaingĩ nĩ yambataga rĩrĩa atumia either maciarĩra mũciĩ kana matinoka kĩndũ gĩtagwo clinic antenatal clinic so na rĩrĩa tũrire atumia a Murang'a tondũ he percentage tokaga antenatal clinic regularly na he percentage ciĩragĩra ciana mũciĩ tũkĩmoria nĩkĩ tweka survey ĩyo maugire nĩ wagi wa tigiti wa gũthiĩ facility ĩrĩa marenda na mathĩna ma mbeca so nĩgetha tũma incentivize na tũmahe tũbeca twa kũgũra diaper na kũgũra ũcũrũ ga ciana nĩgetha tũmene nĩ marutĩte wĩra mwega mũno nĩguo gwĩciria kũgĩa mwana tũkamahe 1,000 hĩndĩ antenatal na tũkamahe 2,000 cia ũcũrũ wa mwana hĩndĩ ĩno magĩra mwana thibitarĩ na ngwĩciria no ũrore statistics ta hinya hau one na nyende hinya ũrĩa statistics ici ciroiga ta hinya tondũ wega weno rĩ tũrahũthĩra gĩthimo modern technology tukahe CHV community health volunteers tukamera nyumu mobilize atumia na mobilize mutumia we CHV ugaikio 50 o mutumia 50 nigetha umurehe into thibitarĩ tatarora wone so far niga ona tuli nayo ni weno twageria gukirora tukione tahare hari kitu registered tahare registered nona niga na hari hau 3 na magana meri ma 57 are registered total paid so far gado 2,000 na magana 534 are assessed ni igana are assessed yothe ni ando 2,000 na magana 553 acio ni aria mathiite kuona riu ndagĩtarĩ so far delivery so far igana aria magite ciana ri thaici ni igana rimwe aria 36 CHV aria turihite so far ni igana no kariha ni andu 61 aria mobilizete ikoroka uguo haria kienda fiyo ya but kione good ikoroka tu thina mbere ikoroka tu endelea tu goko riu ndona constituencies constituency thie tu matora mothe ajiru na kagima so far total registered mothers kagema ne andaihereria hanini 369 kagema nego dorore the second column the second how kiada total 117 iyo iraga 117 no o how kagima kiada ri 369 ni line yo egira ugatia total underage mothers ta thomereo niratuteithia kumenya andu aria maragia ciana matakinyite miaka 18 koguo kangimani ana mathioya 433 total underage 18 Keharo 25 no 250 250 no underage ne mugwanja 7 Kegumo 484 underage ni eri Maragwa Kegumo ne yoka wega muno Maragwa 532 underage 20 Kadara 586 underage 4 Gataga 368 underage 3 Ithaga na Kahuro sub county so far to register jole sub county ciothe cia Murang'a mheshimiwa governor Kang'ata cioria andu mateithĩtie horo wa aria mohete no rituria ni riri maundu ma mothe urenda gwika tena mo data eno
ri yothe ri iguteithia atia ni yake one taru no ne twahota kumenya airitu aria magite ciana matakinyitie miaka ni tukohota kumeka counseling na tumacokie thukuru. Number 2 ni njira ingiteithĩrĩria na audit, mundu angejuria kiuria uria mbeca icio turacihuthira. This is a transparent way ya kuonania uria tuhuthirite mbeca icio. Yes. Haya, good. Kiuria kiu kingi gikoyumiritie ni uhoro wigie mai nauma no horo wa mai ni ngoda uhutie tondu nwirega kuga kana ni kwirega kwirote kambuni ciothe cia mai Murang'a cithire kana cienine kugia kambuni imwe na anga kwe muwasko muswasko mewasko musususwasko ni higisha mundu na kuci gwata na guciririkana uhoro ucio kinyete hana muoroto niki wa kuga Murang'a kugia kambuni imwe ya mai Mheshimiwa Governor. Asa tutugete ugu. Asa tutugete ugu. Issue tu yari ona issue tithi. Ni regulator uria wetagwo WASREB akiuga kuringana na watho I think section 177 ya Water Act yugite kambuni ci korwo ci na shareholder korwo the county government na akikiana directions na kambuni imwe ya Gatanga comply so ri ingiuga ni no njuge na tissue itu igie mundu gwito regulator. Okay. Reke twetere regulator ya koiga. Okay, sawa sawa. Reke tucokere ward-ini cia Murang'a. We champion wa kuga ward ciheo kigena. Rira wari senator. Watetagira oguo muno. Thaici wikite atia na uguo. Na hikwena miradi iria ungiuga ati mugaete o ward na mukahe mbeca. Yes, tokire na program hidi ya campaign turanire that promise na nitume turamihingia na guthondeka community project na twajirie na 9 million per ward, 1 million bursary na 8 million per ward na gitumine giki governor Murang'a ndigwiciria ena ugi wothe wa kuona mathina mothe me Murang'a na tiwega governor etwe ati niwe kimenyi niwega ashirikiane na atongoria aria angi including members of the county assembly mamuhe ideas tondu othe marenda wega wa Murang'a so tukiagree na MCs tumahe that tuke award to me allocate that amount. Of course ni tui watho ni ugiragia MCA gwika development nitoyo no ni ngiona ndina thina guthikiria proposal ciao madehere de implement. Now on that basis tukiagree twajiririe project mushire no tuhe priority ECDs tondu waki one ECD ni kwashana citu ithomagira na ni wira witu wa ECD ithu tutiroraga wira wa primary na secondary ithu no wa ECDs ni wega ciana citu cithomere ECD cione tare academy cina kitu ta terazo cina siringi thaka ekundo cikuigwa ni cikenete na program ino ni rateithia to ni raoso ni ratuma uthii wa nambere uiguike almost village ciothe cia Murang'a anake makona wira atumia makona mawira isi mbeca cigakinya kuria mashinani no gakorwo ni rahe nginya mieke ya so many contractors akuma so many regions to airie mwetu koguo gakora Murang'a iko develop almost at an equal pace so thaici ni tuthondekete natharĩ 126 thaici turaria njeru imwe njeru ingi ku renovate as we speak macio ni mawira maingi muno tu create kuria mashinani na ciana cigatuika proud riu kuria cirathomera na of course kuna other program she proposed to ginya cia guthondeka bara but we are very proud na wira uria urutitu makiria wigi ECDs na njuge nituthiete kundu ngurani gucihingura twari kiru na MC gwetwo Morris tugithie kundu gwetwo township na mheshimiwa gwetwo Mashigo tugithie haria Kongo-ini tugithie Kiangage nituthiete
kundu twitaga Ng'araria na mwecimu gwitwo Mukurino tugithi Waitwa tugithi Ng'araria ECD nituthiete Kigumo na mwecimu gwitwo Liz Kinyona tugithi Rarakwa tugithi Kinyona tugithi Gashosho ECD na kundu kuingi na njuge muthenya wa ruciu nitugai atithia tugathi kahithe Muraradia Kiharu nigetha to ensure Murang'a itu ni rathi at an equal pace. Good. Uhoro uyu wa ushuru na no tuona gatheti-ini county ya Murang'a, Nyandarua, Uasin Gishu na county ingi cija wa Mount Kenya. Mount Kenya no county igiri tu yaku Murang'a na Nyandarua cianeheagwo kindu guku ngiona ona muthuguiti ona uria tugira kana ukae kanyamu tu gakene gwito no kwo ciana iraheo iria na gwaku ndeigua ni uramahe ucuru ciana ikuyura kirathi muno county cinge gutire ona thwiti njega tone thukagia magego uhoro uyu ucuru ura utwarithia atia governor na ni ndu ndona ugikenia andu. Murang'a twina ECD 700 twina ciana 42,000 iria ciekuo cina thare ya rimwe ni thiaga uguo cigaikura cigakinya kindu 37,000 amwe cikambata kwi 43,000 but on average ni 42,000 na every day nitoyaga ciana icio ucuru tonjaniririe yari program twanyitanire na NGO itagwo food to eat kana tap to eat kana food for education itogega no miritago wajira na tugika piloting tukiona ni njega tugicoka tukiona mathina maria meho tugithondeka tukira aciari ma point mundu mwe thukuru wetagwo uji champion muciari tukimuhe wira na tumurihaga o mweri tumurihaga every month na tena tetagwo uji champion wira wake ni riri ucuru woka ri akaucama na agacaina ni mwega na akahingura the seal nigetha ndugakoni kindu kiuru gieko atia kiarehero ciana ucio niguo wira wake na guthambia akaurita na guthambia riri ikombe anyita na guthambia utensils na mutungi ucio iyo ni wira wake na nitumurihaga every ucuru uyu roima ko sauce niko ucuru uyu ri tuthiete tukoya kitchen imwe kana igiri ina ward ukarugo uga transport why ugiorugira pa school cost ni kwabata ya bataga huge tono mwaka wikire murugi waje kudeliver indo in all those 700 schools so tukena the only rational way ni gata withie cost no nitho turare hoshuru not to twike centralized kitchen. However nitraja pilot na Kigumo ward ya kugeria kuona kana hihi na turugagire school by school to what extent igwithia the cost nekatone uria iko happen Kigumo ward then tone kana but for now nitwarire aciari na tukigeria kuma explainera na makiona it's a good idea ciana cicio the ciana ngiri 42 ni omona ni akinyagirwo ni gikombe gya ucuru o muthenya ya waciririo gwaneke ni uru muno as a county government kwaga kurora horo wa twana tunini twa Ngai na Jesu ni aturire twende ciana icio na also ni njui kwina aciari ingi muno ni ndu wa wagi wa mbeca maremagwo kuhetwo na kindu kiroko patika kida kiukurai na kiangazi riu ri agikorwo wi muciari wina mathina maku mwana waku nyenda gia kuria ithu twita thirikari nika twiciri horo wa mwana ucio na nikio turacokia ngatho tondu kuma twanjiria program iyo ikoretwo igithi wega. Good. Mheshimiwa Governor Kang'ata mugika campaign hari ndu mwatwiraga wetagwo minimum guarantee return eyo mwatwenderia muno na mugitwenderia horo wa cost of living mugitwira maisha mekuharuruka na thiku igana rimwe muroreri no atwira kana maisha ni maikuruku kana mario haria muti iguru takatuni otuona mweranira minimum guarantee return kundu kuingi andu no metereire no Murang'a ni muhotete atia kugia no ndu tocio no thirikari nene ikaremwo
uhoro wa minimum guarantee return governor Jitikiria ndikagwete cia thirikari nene to nĩ njũĩ ina andũ ega mũno mangĩhota gũka ku explain no ithuĩ ta Murang'a twamĩrorire na njĩra igĩrĩ. One, Murang'a ĩgaukanĩtio maita merĩ kũrĩ andũ a itherero twari ũhoro wa andũ a Ithanga, Makuyu, kũndũ kũmũ, Kambĩrwa na kwĩna andũ a rũgũrũ. Rĩu tũraria ward icio ingĩ cia rũgongo cia kahũa na macani. Tukiona andũ aya macani na kahũa kĩrĩa kĩmanyithanagia nĩ iria, na andũ aya itherero kĩrĩa gĩkũraga wega kĩngĩmahe mbeca nĩ maembe. Andũ aya maembe tũkĩmathondekera society cooperative ĩtagwo Lower Murang'a Cooperative. Tukimira ino cooperative yanyu tukumithi tu negotiate na kambuni igĩrĩ private sector. Imwe ĩtagwo Kevian, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Sanimango. Yes. Marioyaga maembe maitũ na ciringi 16. Tucoke tumuhe minimum guaranteed return ya ciringi 7 kana ciringi 3 na thumuni pa mweri wa production, which is January na February. So in total marecivire 23 shillings per kilogram ya maembe. Mbere-inĩ monaga ciringi 2 ciringi 3 makĩhota kũgĩa mbeca na magĩkena for the first time andũ akĩenda. Andũ a rũgũrũ nao tũkĩmera rĩu inyuĩ tũkũnenga cooperative iria ciina andũ aingĩ tondũ ũngĩhetwo cooperative tũtũ tũnini rĩ ndũnateithia tondũ kwĩragwo umoja ni nguvu. Andũ marĩngĩ no mateithĩke, andũ marĩngĩ nĩguo mũhotaga kũnegotiate. So tũkĩanĩrĩra na tũkĩana criteria ya andũ ku apply arĩa makwenda. Ndũ iria icio major iria ciahotire kũhĩtũka criteria ĩyo cigĩũka, na icio nĩ cooperative ta MCCU. Yeah. Also ginya andũ mareka manufacturing twenda also ku boost manufacturing in Murang'a. Na twina 2 companies ireka manufacturing Murang'a, imwe ikadara ĩngĩ Kangema. So na other cooperatives ngũrani icio ciothe nĩ arĩmi almost 20 o mweri tukamahe kanyamu minimum guaranteed return every production ya iria tukamahe ciringi 3 na thumuni na ĩgatũma iria rĩa Murang'a thaici nĩrĩo rĩrarĩhwo the best in the country tondũ tũrarĩhwo 50 something ithuĩ tũrarĩhwo igũrũ wa ciringi 50 kĩndũ nĩ ũndũ wa minimum guaranteed return ĩyo. Na rĩrĩa mũrĩmi ona ciringi 50 kĩndũ nĩ akũhota kuona mbeca cia kũgũra kĩndũ gĩtagwo dairy meal, agũre cumbĩ. No nĩ wega njĩre mũrĩmi nĩgetha budget ĩyo ĩtuĩke manageable tũire mweri ũmwe na twarĩrie mweri wa January rĩrĩa arĩmi mongagĩra kĩo mũno twambire gwĩtia 3 months then tũgĩpick 1 month tũkĩmetia November na December ya last year na rĩu January record ciao na tukiuga no mwaka mũndũ akorwo ena bank account nĩgetha tikaheo marĩtwa fake. Rĩu mũndũ nao okene marĩtwa fake. Rĩu no mwaka tũrore bank statement tondũ nĩ manio no arĩhagwo those 3 months tũgĩpick 1 month tũkũrĩhe nayo for whole year nĩgetha mũrĩmi agĩe kĩo na rĩu nĩ njĩra arĩmi mweri ũyũ metere mbeca ciao nĩ hĩndĩ cira process mũthenya wa mũthenya. Haya, good. Kimwe tũhomoke na kiuma kũrĩ Boniface Gĩkandi. Boniface Gĩkandi nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard. Ajira Kamau ũrĩa Mheshimiwa Governor Irũngũ Kang'ata kuma hĩndĩ ĩrĩa oire ũtongoria wa kaunti ya Murang'a nĩ ongereire mbeca iria monganagia na nĩ wĩtagwo na ũreka tena own source revenue, yani mbeca iria ciũkanagio Murang'a rĩ kuma woya Governor rĩ nĩ kũingĩha kana nĩ kũnyihanyihĩte? Njuge nĩ kũingĩha na nĩkĩo na tũkĩhota gwĩka programs ici. Tarĩu kĩndũ gĩtagwo single business permit kuma tweka automation yongererekete na almost double. Okorwo nĩ ta parking same way yongererekete na about 30%. Thibitarĩ yongererekete na almost 40%. Na tũgagĩcokeria ngatho andũ a Murang'a na arĩa matũteithĩrĩirie gũthondeka systems icio. Haya, good. Ndero Kamau ĩra Governor nĩ wega nĩ ũndũ wa gwaka level 4 kũrĩa Mathioya. Ndero gũcokeria ngatho icio. Na nĩ harĩ na no icio ndikuona iria ndeto cia kũria Governor. Icio ndeto Governor ndikuona iria njaga cia kũria.
itikinyanĩire gĩkĩro gĩa kũrio governor mũndũ wĩna haro ciake Murang'a kĩũria kĩu kũria governor nĩ kwagĩra wabici ya governor gĩtĩo tukwamba kũhũmũka wona twacokereria nĩ ngũthingĩroraga ciũria nyingĩ iria ciũkĩte kuma kũrĩa kwanyu kaunti ya Murang'a. Thengio studio twĩna Mheshimiwa Governor Irũngũ Kang'ata. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahitukie ni KEBS. Wagura ukaheo warrant ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na 500,000 no urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ hihinya *811*278# *811*278#. Ndũkariganĩrwo kwa iNooro nĩ mũciĩ wa iNooro othe. Good, thank you muno gĩthi na mbere na kwĩrorera iNooro TV. Tũraria ũhoro wa county ya Murang'a. Na ndũngeria ũhoro wa county ũtarĩ na governor wakuo. Nĩkĩo rũcinĩ rwega tũrĩ na Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, governor wa county ya Murang'a. Oho ningĩ ingĩkĩria ndeto cia Murang'a atĩa itekwĩrwo nĩ aikari akuo ũrĩa gũikaire na ciũria iria ngũria. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩraikia ritho haha 2248 ngarora andũ a Murang'a maroiga atĩa na marenda governor wao akorwo akĩũrio ciũria na njĩra ihana atĩa. Thank you very much. We utumite SMS yaku na utatumite na ni urerora ndereti ino gagucokeria ngatho cia mwanya. Governor reke tucoke haria cukuru hanini tondu ciana ni twahe ucuru ri ciana ngiri 42 ri ni wega kirathi ni twaka ni wega mabuku na indo cia guthoma ni tugwetha ni wega mwarimu wa mwana twamutiga atia ni kiuria kirorio ikiria kiega twena mucemanio nikuria twitaga Makuyu Teachers College na aciari na sore na arimu na
twageragia kumera turenda mwana wa Murang'a ndakarehage anything agithie thukuru ya ECD tutikora muciari arehage anything na magioka na very good proposal imwe igie kana to introduce some money ya operations ya ECD per school na tokora in the new budget na ho no ho majirie mathina mao na one of the issue yari na mede kwandikwo permanent and pensionable na magisoka makiuga issue igi payslip yao makinyonia payslip makinyonia kodo yandikitwo 0 akoro hena a certain benefit no take mundu araheo gikimera ma understand tondu tuna huge constraint ya besha ici tunira compete against so many needs taru ni ko imagine nurses ni metagia besa cia muga matema 400 million ni ko national do VCT village polytechnic ni program yone ya thirire mugaga meku remember also not twirago ni thirikari nene at the wage bill itu ni kirete you know ni uria mathafu mekagwo ati wage bill ndiagire gukira 30% of your total expenditure isn't it kana recurrent total recurrent ndiagire gukira 70% no mwaka ogena 30% development so kogo gemera moge push muno ratios ici ni guthina cithukane ona hii budget yo ndingihitukio ni control budget tondu mwaka atigare mbeca cia maendeleo cia uthondeka bara cia gwikati no gemera ni ngumeciria meteke ndimeciria in phases na phase ya mbere ni kurora allowance iria tungirora thini icio ciandikagwo 0 na niyo mokire mogire oguo mwalimu ule waririe wa mwisho aririe na kihoto muno akiuga neke tukio nduyu na mutaratara na gemera fine mweri wa October budget ni yahituka hekire tukamanira sawa good then ucio giwao turore later ukari horo wa wage bill hekire gyoka mecireni makwa gitagwo pending bills ndaigure ati wakorire nyingi muno matha ati wira utari mwega warutitwo Murang'a ndakorire almost 2.7 billion 2.7 ni urihite tugika kindu gitagwo auditing ikionania iria payable ni 640 million 640 so 2.1 billion ciari itinire evidence no tukimera aya waimwo twakuhe miaka iri one o appeal na he committee iho etagwo ineligible committee ile secretary wa weta Mr. Kimuyu mundu athia tware mateta make na neka make determination August 2023 no gituka very dissatisfied na uthie kwa auditor general Nyeri no gituka very dissatisfied also wina kioto ya guthigo tondu it's your right no ayagi 640 tukimera tukumariha na stages tondu tutigata kuriha in one soup no tukiingira county so tukiagree she divide into two jira one development areme under development budget na areme under recurrent areme under development tuyakwe kumarikiria tumarehete almost 240 million as at today omweri tumaikagiria 40 something million 40 something na tumaikiri na ma confirm aya recurrent tukimera not to shikiri in the next year budget next financial year kogo maji metere kuma August 2023 up to December 2023 mutumia njirago okete hau office-ini cianyu akirira muno no mwamurihire Murang'a ri ni muhutaga governor mureka ati horo wigie kwihunia one to suspect minimum guaranteed return ni ko boost productivity na andu maruta irio kwa wingi that's our thinking na wakeri ni to introduce urimi ugi particularly kuri andu akienda wa kurima grass etagwo road grass iria eteithagia guthondeka irio cia ng'ombe neyo ni kutuma iria gukorwo na potentiality ya kuhuta andu mone kanyamu good haya ni tukihoro wa mubango ndirahutirio ni producer wakwa Joan na kajira mari urajira maingi ma mone pio ni rekira mukonde merio yaku governor Kang'ata Joan kwao ni Mathio adika ni kukorwo ka smart city
wena mubango wa smart city uhoro ucio urathii atia ikaria mataoni ya Murang'a ni mangorire me delegation makinjira riu weka ngata nitego ni ra support arimi a iria na maembe no guku taoni citu ri gutiri ng'ombe na gutiri maembe ithu turateithika ati na hindi ni turagu support na kindu gitagwo single business permit tugahariha magoti ma land rent maundu macio mothe ithu tuguteithika ati na ni maria kihoto gikimera fine mukwenda ate makinjira ukana mubango wa guthondeka taoni citu wikire rami rami igoro muno wikire rami no gikiuga nekede hinyaniririe o mwaka getha kanyamu kanini o kanini taoni at least imwe per sub county nigetha nigetha Murang'a itu ikure undu umwe na muno makiria taoni ile cirakura na rate ya iguru kuringana na data ĩrĩa iho ya IBC tondu yo niyo data ĩrĩa tuhota kuona regularly uria rathi increaseaga andu so Gatanga tora data ya IBC tondu taoni irakura na ihenya muno ni Gatura in a smart city as we speak Kadara tukiona ni kundu teta Kabati Kigumo ni Kagari na kuna smart city Marago town juge keno ni rakura na ihenya no kenha maugire ni marikira rami keno koguo tukiamba ku hold back no magwikira mweri next financial year kuma October tukahe keno priority no this time tuajirie na Marago tuthie Murang'a town Kiharu Murang'a town sub county ya Kahuro kulo tutaga Kahatia sub county ya Kagima Gakira mathio ya Kiria-ini town and as we speak aikaria town icio na confirm program icio ni rathi na mbere na ni program very expensive tondu ni rami but ni ndo akunyihia gwitu kwinyitirira gwitu ni turagiria gwetha tuthendi to ensure program icio ni ciarika good aketucoke maundu-ini meri Mheshimiwa Governor ugima wa mwiri na urimi oro ugima wa mwiri county ya Murang'a ni kwendu ororwo muno tondu na Kirwara hospital last month he murwaru waheirwo rifaro athie Thika gugituika ambulance ndire na maguta na murwaru ucio ari under critical condition oire taxi na ni riski muno we murwaru fio ugikuona ngari ya taxi cio ni undu umwe ati governor heirwo ndeto iria citari ho oxygen ya hoeto family heritage hospital kuria Murang'a orodo kwenda kuga nigetha rutoke kia urimi wane juge I agree mathina macio na makoro na possibility makoro meho na nitukudu our best kuma correct juge tugwika automation na hii ni guteithĩrĩria kuithagwithia mathina macio tondu automation is a process secondly ni wega menyithia andu a Murang'a ati ambulance services mundu othe wina kadi ya NHIF whether ni normal NHIF kana ni kang'atakia to muhaka ategeme ambulance ya county asha NHIF ni koragwo na mubango na Red Cross who provide free ambulance services mundu wothe wi under NHIF na diishua kana wakiri ari under tondu koroni ari mwari undu muhuthu muno kuhura 1199 ukagirwo ni ambulance o handu o hothe within 10 minutes ya kuhura so please ni wega ntuguthi na mbere ku invest na ambulance no mundu wothe koragwo under NHIF ndukana korwo wina thina ucio ringi hura tu 1199 ambulance ni gukora hari no horo cio gima mwiri ni torehete njukaniriro mbunge-ini yaku ya county ya Murang'a tondu ona utukane gachiraitia kwenda no ni ndatinde kwa muno haha ni andu ni gachira kau ndikwendete muno kugera ndikwenda kuruta governor kuri executive de mutware legislature no ni ta hari na MCA anga speaker anga kita kwena woirano andu kwa kuigua na ku andu ni masamonirwo
nĩ macamonanire nĩ mandĩkire grupu-inĩ nĩ marumanire wĩta gavana wa county kĩũria nĩgĩo kore ngwendaga wĩta papa wa county ĩyo rĩ ũngĩra andũ aya aku atĩa nĩ njĩtĩkĩria ũguo kwendete kũgera tũhe dige comment nĩ marajindĩka tiga comment ke tũtigane na ndeto icio na gavana nĩ uga ũguo tiga ikũndindĩka rĩngĩ andũ akwa a ngogoyo no maũndũ macio rĩu rĩ maembe nĩ marathirire yes haya na nĩ mararĩ na minimum return Murang'a kwĩ matunda mangĩ kwĩ avocado kwĩ macadamia by the avocado ciramuhete mbeca heri turona kana Njoroge magathĩti-inĩ mabilioni marĩa mokaga Murang'a nĩ ũndũ wa avocado rĩu aya ao nĩ marĩ minimum guaranteed return nĩrĩũka no tha ici gũtirĩ gavana kaina inyuĩ ndĩrerwo atĩ nĩ mũndũ ũretwo Njoroge Junior. Governor Kang'ata is not a joke when it comes to service delivery. Other governors across the country should copy kuma kũrĩwe nderongore kudos bwana governor nĩ Njoroge Junior. Nacio nĩ andũ arĩa makĩandĩka message matiandĩkaga oro ũguo nĩ mandĩkaga kũringana ũrĩa marona na monete. Mũguanya from Gatheru kama ũgeithia governor Gatheru ĩrĩ thĩinĩ wa Wangũ ward. It's a village neglected. Dispensary ile iko hainaga dawa na gũtirĩ maĩ mũrie angĩtũteithia atĩa. Wangũ ward nĩ kĩharo itũra rĩretwo Gatheru Gatheru nĩ kũmateithia nĩ ngwaria na the area member of the county assembly tuonekana na tumĩkĩre thĩinĩ wa community projects cia next financial year tondũ by the way nĩ kuongerera hanini that allocation so na consider ndũngĩkorwo ndũtekũria MCA the other governor niĩ ngĩra ũtongoria mwega ni consultation not MCA by the way we also consult members of parliament despite at wĩra wao ni national government. And I'll give you a good example. Na tũgĩthondeka bodi ya Gatanga water we did it na consultation na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Mũrĩu. Na I recall kuna andũ magorire ofici kũnjĩra why are you consulting member of parliament na hĩndĩ ĩyo Nairobi. In my view, leadership is about gũcokanĩrĩria andũ. Leadership is about Ngai angĩkũrathima ũkorwo na that skill ya kũgeria gũcokanĩrĩria andũ ndũkeire wĩkũigutera. I don't think now differ na that approach ya kugarĩrĩria niki no like everyone ateithike. Let the member of the county assembly akene, let the member of parliament akene, let the women rep ukona na Betie Sawa. She's my very good friend. Betie Sawa, every event jekaga I always call her. Even the senator, even the other day I was telling the senator that in Senate. Gemwera, I respect your decision. I understand you because you're a senator. You know more kauri issue. So, from where I sit, leadership is about bringing people together. You lose nothing. Yeah. And I think that lesson, from where I sit, you draw them in the Bible. Rikana Jesu leri ya dutu wake ameriate. Tigani gwetu agatandwa ya gugo uguo we wagiro ko mutongoria na go serve tigo serve. You understand? You become a leader by serving, not by being served. Ate kauga tadu governor ni wenyihia muno rire wa consult mundu ungi. Nothing. You lose nothing. You are still the governor. So in my view there is no harm in talking to a member of parliament, Kamuria, Korea, Betie Sawa. And people always ask, Totida na women rep. It's because I believe she's a good leader na niwe agatu thivothe hamwe. Na ajione yake ni muno Mheshimiwa wa Su Mũrĩithi wa Korea Kio Ward Kiambu uria wacokia na uria uraria. Ndina maundu matatu turikia governor. Heru ni urikumwaga kwa jia naguo. Mothe ni mabata. Njohi
nä kwä rä ga kå gä na må cemanio na må gä two na gwä tuä ka inyuä nä inyuä må rahena license cia njohi ndi kana njohi gwaku nä gerete ngero na å reka atä nayo njohi na niä ngeri å horo wa njohi ndiari nä njohi cia ici njå ru tikä rä a nä nä harä gaka ka tå nyua ka mwana njohi njå ru å reka atä nacio gwaku njuge yes nira sina negative impact muthenya wa ira turarĩ na mũcemanio wa committee iria iraheana licenses marahe report preliminary na marakiuga bairie marahe report preliminary na marakiuga bairie ma proposite ciheo marwa na iria ma proposite cihingwo na ndramera no wega no niwe he kindu gitagwo public participation tuguthondeka poto umuthi hwaini ni go release the document ya list ya ndore meritwo mahituke na aria makaji na aria mahingi no mwaka kihoto kiugite kwiragwo muingato na kihoto ri ndacoka no muingato na njuguma no agacoka so niguhe andu thiku cigana mugwanja miena eri mapiru ekohe batu kuheana rutha na ndiragukenia gukuhe mweke wiki atia urehe maoni maku agikohe batu gite higuo ona tumehe thiku cigana mugwanja ona marehe maramiko mao tuthikiririe then thereafter urio kuona ni mwega tumuhe ki marua so umuthi hwaini andu meterere sakira ni kuma no to hintire atiriri niki hihi kirarora guo nigetha baya Kamau hingo ya Njoroge tigwo mawatho meri umwe witagwo Public Health Act na ũngĩ nĩ watho wa physical planning watho wa Public Health Act nĩ ugĩte maũndũ marĩa baca gũkorwo cinacio ũhoro wĩgiĩ sanitation maruta macio nĩmo mararagwo physical planning nĩ he maũndũ megiĩ mĩbango na harĩa wagĩrĩire kũ station ba yaku macio nĩmo tũraraga ici nĩ ciarĩ itũmi haya thangiĩ mũno na nĩ njugire hwaini wa ũmũthĩ twaruta sakireo aria matanahe nĩ magũikirio marũa na maheo itũmi tokwĩrwo nĩ wahingĩrwo ona kanua aca ũkwĩrwo gĩtũmi na gĩkĩ no heo right ya gwĩka atĩa ũrĩa ũhĩtũkĩte tũkũmenya nĩ wahĩtũka no tũmwe ndũkambe kũrĩha weterere kana nĩ hagũka kĩndũ gĩtagwo kĩ objection haya ndiĩ kana Murang'a hihi nĩ mũrutĩte kũrĩa gũgwakwo nyũmba ici tũrendwo twakĩrwo nĩ national government tũrĩrengagwo 3% o mweri agĩkorwo nĩ mekũhĩtũkia finance bill 2023 rĩu niĩ na Njoroge haha tũrĩrengagwo 5,000 10,000 twakĩrwo nyũmba na tũreragwo county 42 harĩ county 47 nĩ heanĩte mĩgũnda kwanyu Murang'a gavana Irũngũ Kang'ata nyũmba ici gwakwo ici na niĩ ndarengwo mbia icio no nginya mũkane nyũmba tũheanĩte mũgũnda wa harĩa Makenji tũheanĩte mũgũnda wĩ Kangema Makenji Kangema na Murang'a town yes nĩũrona ũrĩ ũndũ mwega I think the main bone of contention from where I sit harĩa hena ngucanio nĩ ũhoro wĩgiĩ kana nĩ compulsory kana nĩ voluntary kana nĩ kwĩyendera kana no nginya hau nĩho ngucanio ĩrĩ na members of parliament no ũhoro wĩgiĩ idea ya andũ kũgĩa nyũmba kũgĩa nyũmba the truth is makenjeriru ũhoro wa hatarĩ siasa rĩu ndarĩ ta Kang'ata na wake ũndũ ũcio thirikari nĩ yagĩrĩire wĩcirie tondũ niĩ apart from wĩra wa wĩra ndutaga wa kĩrĩa wĩra ndutaga wa ũtongoria ndĩ wakiri na speciality yakwa ndĩmĩtagwo conveyance ndatigire rĩu gũthiĩ gũcirĩra andũ rĩu ndutaga wĩra wa mĩgũnda na tũrutaga na mabengi na nĩ njũĩ conveyancing andũ arĩa maruta maũndũ macio ma gũkomba makĩũra mĩgũnda kaingĩ na kaingĩ nĩ andũ arĩa meka nyamũ
ugakoraga mundu wa kawaida niguo umite gicagi chances yake gugakinya handu ni akugura nyumba cikoragwo ciethe muno nundu wa mathina maingi muno. So andu acio kaingi maboca maikare kundu marakombora na kaingi rimwe wona maingira kundu gwitagwo icagi cia town kana slums na ni mukiwe mathina maria makoragwo slums ini citu. So meaning no mwaka thirikari ikare the iurie uri andu makagia kindu gitagwo affordable housing. No kikia maitho kabere andu aingi ni maguthi maikare mokite town na githugu tumitaga high rate of urbanization. So the only issue too in my view yagire thirikari consider kana issue ni compulsory kana ni voluntary. How ni debate igiwa na dikwenda kumiariria muno neke members of parliament marore horo cio yagi wa muco governor kiugaga horo emuru ajira ni akwenda kuigua horo wa uri okuga hare mukinyanitie na Shabeno ya Del Monte tondu githaka kiu ni kiari kineanwo kuri Kandara residents pale atinde ko muno haha ni mutigeire PMG kari uri ya PMG wa Ruthu ni atutigire mukinyanitie horo wa Del Monte okiugaga horo governor kiwatho wiragwo wina githungu subjudice ndwagire kwarĩria horo wiki igotini tondu igotini ni nduketietere matua macio sa kikiuge horo na wacoka Murang'a ucoke na thayu na njugi atia tondu ni utucereire maita maingi guko studio ri ona ithuĩ tu invite tugucerere wabici tukegea na direct kuma mwana ucio na karibu sana njuge ni gucokia ngatho ni mweke ucio na urigira nitisi duragwo Kamau no mwaka mutongoria eurie what is the role of that position wira wa giti kiniki ongirara giti kia president mawira meri one mundu megie economy gututeithiria tuikaikare wega no ni arewira ungi wa gucokaniriria andu national unity isn't wira key wira muingi ungi gucokaniriria tuike watu fili wa watu kane wira wa ni arewira wa manage CDF na wika maendeleo no ni arewira ungi wa guteta bunge nikiona nginya kwina andu twendete muno tondu matetaga ki kuria bunge wira wa women rep of course me fund itago gao no ni twendete element ya mundu kuona ta maito wa county. So my point is wira wa governor niki governor wira oyo development so ndagira ku justify kugere ku explain andu itu why we are focusing maundu megi development na ithu tikuma. That's our focus because we believe that's the work of a governor. Ucio niguo wira wake wa governor and we are ready to be criticized. Gutire mundu mugi atena ugi wothe asha no we na tikuga ati gutiriaga kugia na mathina once in a blue moon no isn't it and we will whenever we are criticized we are told to might and to thikagiriria tondu I think that's the way Ũtongoria ndu tondu kwira ukiara kimwe gitiuragaga but on the other hand our focus is purely on development, not politics. That's our strong. Utagate wikara wenyihetie gwira mweri itaga ki ndikwenda ku comment on that. Sawa thank you muno governor wacoka Murang'a ngetheria andu acio itu na toguo oiga focus ni development. Thank you. Asante. Aya no wega tukinye hau nigatha Njoroge wa Githĩnji oke atwarithie hau hangi ndietagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe